Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ngai nĩ mũrĩithi, nĩ atũrĩithĩtie na nĩ tuonete wega wake ũtũtongoretie kiumia kĩu gĩothe, na ndĩna ma nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩonaga guoko kwa Ngai gũgĩgũtongoria agĩkũrũĩrĩra na agakũhotanĩra, na to ũguo agĩthiĩ na mbere gũkwambararia. Ndingĩrĩriganĩrwo nĩ thimũ itũ, mwaka ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario na tũrambarario nĩ Ngai njĩra ciothe. Wiki ĩno tũrarora ũrĩa Ngai atwambararagia rĩrĩa twamũtungatĩra. Gũtungatĩra Ngai ti wĩra wa mana kana ti wĩra wa tũhũ. Ngai nĩ arĩhaga arĩa mũtungatagĩra. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, na tũkorwo tũkĩrora maũndũ ngũrani ma ũrĩa gũtungatĩra Ngai arĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete, kana reke njuge nĩ responsibility itũ tũhana ta ciana cia Ngai. Maandĩko matũrathĩra ibuku rĩa Akorintho wa mbere 5, na no ũthome yothe. Mũraini ugaga ũkauga atĩ akuire nĩgetha ithuĩ tũgũtũra muoyo tũtigatũre nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe, no tũtũre nĩ ũndũ wa ũrĩa watũkuĩrĩire. Angĩkorwo Jesũ, gũkua kwa Jesũ rĩ, it was not a loss, no kũngĩaga gũtuĩka loss. Angĩkorwo rĩu mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũtũra ũratũra nĩ ũndũ wa ũrĩa wagũkuĩrĩire, kana nĩ ũramũtungata na nĩ ũronania riri wake, na nĩ ũrathiĩ na mbere kuonania kũhunjia wega wake na mũtũrĩre waku. Nĩ tũrutĩte maũndũ ngũrani megiĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra Ngai. Ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire nĩ atĩ Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũmũtungate. Ĩyo nĩyo principle ya mbere. Maandĩko maigaga atĩ nake agĩthura 12, nĩguo twathoma ibuku rĩa Mariko 4, agĩthura 12 nĩgetha amarute makorwo me hamwe nake na nĩgetha acoke amatũme mathiĩ makahunjie. Ũguo Jesũ ndagwĩtire nĩgetha ũhonoke, ũkenage na ũiguage wega, agwĩtire nĩgetha akũharĩrĩrie ũthiĩ ũkamũtungatĩre. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndatuĩkire wa bamĩrĩ ya Ngai rĩrĩa ndahonokire rĩ, nĩ atĩa ndĩreka nĩgetha ndungate Mwathani? Ũtungata wakwa rĩ, kũrĩ ũrĩa wanguĩrĩire rĩ, ũronekana na njĩra ĩhana atĩa? Atwĩtire nĩgetha tũmũtungate. Na nĩ wega tũmenyage nĩgetha tũtigage kuga atĩ ũtungata no wa mapasta na bishop na andũ arĩa mareka maũndũ ngũrani. Angĩkorwo we wĩ mũhonoku, wĩna responsibility thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ kwĩna wĩra wa ũtungata Ngai akũhete. Na ũguo nĩguo ũndũ ũcio ũgatũtwara kũrĩ principle ya kerĩ. Principle ya kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai to gũgwĩta agwĩtire, no nĩ akũequipire kana nĩ akũheire kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnakĩo nĩgetha ũmũtungate. Maandĩko maigaga atĩ nake agĩthura amwe nĩgetha matuĩke atũmwo, arĩa angĩ matuĩke ahunjia, arĩa angĩ matuĩke anabii. Agĩthura andũ ngũrani na akĩmahe iheo. Ũguo weri, Ngai nĩ akũhete kĩheo. Ngai to gũgwĩta agwĩtire, no nĩ akũheire kĩheo gĩa kũmũtungata. Amwe aitũ makoragwo marĩ ega mũno na kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ, kĩu nĩ kĩheo. Amwe aitũ makoragwo marĩ ega mũno na kũrũgama na mũndũ rĩrĩa arahĩtũkĩra kahinda karitũ, kĩu nĩ kĩheo. Amwe aitũ nĩ aini, tũinaga, waina andũ makambĩrĩria kũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kiugo kĩu waina kĩamahutia, kĩu nĩ kĩheo. Amwe aitũ nĩ ahunjia, kĩu nĩ kĩheo. O ũmwe witũ nĩ akoragwo na kĩheo ngũrani. Na kĩũria kĩrĩa Ngai arakũria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, we rĩrĩa ndagwĩtire nĩ ndakũheire kĩheo, ũrahũthĩra kĩheo gĩaku atĩa? Ũrahũthĩra kĩheo gĩaku kũndeithia atĩa? Ũrahũthĩra kĩheo gĩaku thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ngai to gwĩtĩte atwĩtire agĩcoka agĩtũhe kĩheo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai to gũtwĩta aratwĩta tũmũtungate na agatũhe iheo, no nĩ aratwĩra atĩ ena irathimo atũigĩire tũgĩtuĩka a kũmũtungata. Akorintho wa mbere 15 mũraini wa 58, maandĩko maigaga atĩa? Ariũ na arĩa a Ithe witũ, mũheanage ihingo ciothe kũrĩ wĩra wa Ngai, kũrĩ ũtungata wa Ngai, mũkĩmenyaga atĩ wĩra wanyu thĩinĩ wa Mwathani ti wa tũhũ. Reke ngwĩre ti tũhũ gũtungatĩra Ngai. Nĩ harĩ mũini ugaga atĩ ti tũhũ gũturagia ndu. Rĩrĩa ndakũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ti tũhũ gũtungatĩra Ngai. Na nĩguo Jesũ erire arutwo ake akĩmera atĩ ambei mũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo, maũndũ marĩa mangĩ mamũgiaga mamũtũrĩre Ngai nĩ arĩmuongagĩrĩra. Rĩrĩa mwa prioritize kana rĩrĩa twa prioritize gũtungatĩra Ngai, rĩrĩa twamatha gĩtĩo kĩa Ngai, nake nĩ heanaga nĩgetha amiti mabatara maitũ, atuĩke wa gũtũngana namo. Ti kuga atĩ rĩrĩa ũratungata Ngai na arĩa angĩ me busy magĩaka ma empire mao atĩ we wĩna thutha. Reke ngwĩre ndũngĩkĩra Ngai.
rĩrĩa werutĩra gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa kĩheo kĩu akũhete, nake Ngai to nĩ ũratungata ũthamaki wake eanaga nĩgetha arathime mũtũrĩre waku, nĩgetha gwake na wone wega wake na ũtugi wake ũgĩtongoria mũtũrĩre waku. Na to ũguo, maandĩko magatwĩra atĩ Ngai ti ndagĩte kĩhoto na ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra mwega twanaruta rĩrĩa tũramũtungata. Ũguo to kĩrathimo gĩa ũtungata, no nĩ kũrĩ na kĩheo. Thiĩ kana ũririkane Jesũ akĩheana ngerekano rĩrĩa ageta mbũri na ng'ondu, amere okai kũrĩ niĩ inyuĩ mũrathimetwo nĩ Awa, ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ njaga mũkĩhe nguo, makarigwo nĩkũ twakuonire. Rĩrĩa mwatungataga, rĩrĩa wathire ũgĩkora mũndũ ũcio down ũkĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria, rĩrĩa waiguire mũndũ ũcio nĩ thibitarĩ no gĩthiĩ kũrũgama hamwe nake nĩgetha atige kũigua lonely, ũkĩhũthĩra gift yaku, nĩ Mwathani watungataga. To kĩrathimo, no nĩ kũrĩ na ngerenwa. Na ũndũ ũcio nĩguo ũratũrehe ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio wa gũtungata. Ĩyo nĩ principle ya gatano, atĩ nĩ kũnindaga wĩtĩkio gũtungatĩra Ngai. Atĩ mawatiga, no menya rĩmwe nĩ hingaga wĩra wakwa ngera andũ akwa reke tũkahoe, na ũgakinya handũ karigwo watiga client makĩhũra thimũ wathiĩ kũmatha Ngai, ũrahoya Ngai ũtonaga, ũrahoya Ngai wĩtĩkĩtie atĩ ekuo tondũ ndũkĩrĩ wamwona. No reke ngwĩre maandĩko ma Ngai makauga thĩinĩ kũrĩa Ahĩmbĩrania 6:11 mwena wa 6 atĩ arĩa mokaga kũrĩ Ngai no nginya makorwo metĩkĩtie Ngai arĩ kuo, na Ngai to kuo arĩ, no nĩ arĩhaga arĩa mamũmathaga, nĩ arĩhaga arĩa mamũtungataga. It is not in vain. Nĩ kũrĩ na ngerenwa, nĩ kũrĩ na kĩheo gĩa ũtungata. Watungatĩra Ngai nĩ ũkũnidi faith atĩ nĩ ngũtungata Ngai, nĩ ngwĩka the best I can na kĩheo gĩkĩ Ngai ahete. Na to ũguo, nĩ kũrĩ na ngerenwa kana nĩ kũrĩ na igai Ngai akũigĩire. Maandĩko maratwĩra atĩ kũrĩa Isaia 6 mũraini wa 8, ningĩ ngĩigua mũgambo wa Mwathani ũkĩũria atĩrĩ, nũũ ngũtũma na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Mwathani no arenda andũ a gũtũma. Kũrĩ na andũ maraigua me crushed, amwe me hakuhĩ kuoya mĩkanda meite. Mwathani no arenda andũ a gũtũma. Nĩ kũrĩ andũ matũraga maigua me condemned, mationaga ta mwena mwĩhoko. Ngai no arenda andũ a gũtũma. Kũrĩ andũ maraingatwo kanitha because of one reason or another. Ngai nĩ arenda andũ a gũtũma, mũthiĩ mũrũgame na mũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ marahĩtũkĩra maũndũ ngũrani. Ngai nĩ arenda andũ a gũtũma. Na rĩko twacokia ta Isaia tuge atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha Mwathani, ndũma. Ngai nĩ atwĩtĩte tũmũtungate na agatũ-equip nĩ ũndũ wa ũtungata. Na rĩkorwo twoiga ta Isaia, Mwathani ndĩ haha, ndũma. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania oro rĩngĩ atĩ watwĩtire tũgũtungate, na nĩ ũtũhete iheo ngũrani cia gũgũtungata. Na watũririkania atĩ gũtungata gwitũ ti gwa tũhũ. Mwathani tũteithie, ũteithie my brother na ũteithie my sister, ona niĩ ũndeithie ũhoro wa kwĩrutĩra thĩinĩ wa ũtungata waku. Wĩ Ngai ũheaga iheo arĩa magũtungataga, na we ndwagĩte kĩhoto, ndũngĩriganĩrwo nĩ ũtungata witũ. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ndũkareke makinye mũico wao, ndũkareke makue ngoro ũhoro wĩgiĩ gũgũtungata, no meneane kũrĩ we Mwathani, makĩmenyaga atĩ wĩra wao kũrĩ Mwathani ti wa tũhũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria tuonekanĩre wikendi ĩno yothe tha ciaku na ũtugi waku irathime mawĩra maitũ na biacara citũ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũrathimwo nĩ Mwathani. Rathima family citũ no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa comment cianyu. My brother Karathi Harun, wĩ kĩrathimo na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Asante sana nĩ message yaku. Kathy Kate Bless, ndakena nĩ gũkuona. My sister, thengi nĩ ũndũ wa support nene ĩrĩa ũheaga na ũrĩa ũrũgamaga hamwe naniĩ. James Bogua, nĩ ndakena nĩ gũkuona. My brother, wĩ kĩrathimo, mũrĩ andũ nyendete na mũrĩ andũ ndĩĩte, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgĩe na wikendi njega ĩiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Thengiũ.